Thutha wa rũtha rwa thikũ 10 arutwo ũmũthĩ nĩmambĩrĩirie gũcokereria mathukuru-inĩ nĩguo kwambĩrĩria tamu ya gatatũ. Kaingĩ na kaingĩ mweri-inĩ wa mwambĩrĩrio thukuru ũkoragwo ũkĩambĩrĩria tamu ya mbere no kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe kalenda ya gĩthomo nĩyambire gũcenjia kũrĩa mwaka ũyũ ũgũkorwo na tamu 4. The 2022 academic year will feature 4 terms and not the usual 3, so as to recover from the time lost after the COVID-19 disruptions. Tamu ya gatatũ ĩkwambagĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa arutwo makahinga tarĩki 4 mweri-inĩ wa 4 arĩyo tamu nini mũno arutwo magũkorwo thukuru-inĩ gũkũ tarĩki 7 mweri wa 3 mwaka wa 2022 arutwo a kĩrathi gĩa kanana mambĩrĩrie KCPE na gũtiriha tarĩki 10 mweri wa 3 mwaka ũyũ nao arutwo a kĩrathi gĩa form 4 makambĩrĩria kĩgeranio kĩao tarĩki 11 mweri wa 3 mwaka ũyũ na kũrĩkia tarĩki 1 mweri wa 4 o mwaka ũyũ kũrĩa gĩkamakwo na ihinda rĩa ciumia 3. KCPE and KCSE exams will be administered in March and April of 2022. Tamu ciroka 4 tondu ciana cirambĩrĩria ũmũthĩ mweri 4 na igathiĩ nginya harĩa mũico wa mwaka biũ hakuhĩ Christmas. Koguo rĩ hatigũkorwo na break nene iria cingĩkorwo cikĩũrĩra, na nĩgetha tũhote gũthara mathaa na tũhote gũthondeka program itũ ĩcoke ũrĩa yagĩrĩire kuma rĩrĩa corona yokire ĩgĩtũbangũrithania. Kũringana na mũtaaramu wa gĩthomo Paul Wanjohi augĩte ũnyitanĩri wa aciari arutwo na arutani nĩguo ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria hanene harĩ gũtigĩrĩra arutwo nĩmahatũka igeranio mwaka ũyũ. No mũhaka ithuothe tũnyitanĩre, mwarimũ, mũciari na mũrutwo, na ciana iria cirarĩ na mĩtugo mĩũru especially cia high school matige kũgĩa na mĩtugo mĩũru na matikagĩe na kũpanic kana gwĩtigĩra tondũ rĩrĩ igeranio ici no iria matũire maharagĩrio, na ũngĩkorwo wathiĩ mbara handũ wĩcirĩtie nĩ ũgũthiĩ kũhotwo, hingo ĩyo nĩrĩo mũndũ ahotagwo. No nyende tũkĩhingũra thukuru arutwo aitũ othe harĩa marĩ tuge atĩrĩrĩ, twathiĩ tũkahotane. Wanjohi nĩaugĩte ona thengia ya gũkorwo mũrigo mũnene ũtigĩirwo arutani harĩ gũtigĩrĩra nĩmarĩkia mathomo mao ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩorĩtie arutani gũkorwo makĩhinyĩrĩria ciana gũthoma. Aciari matikamake, arutani me super meharĩrĩirie mũno na gũtirĩ ũndũ wa kũmakia ona arutwo aitũ, kila kitu iko sawa. Mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ gũgũkorwo na igeranio 3 cia gĩbũrũri arĩ kĩgeranio gĩa KCPE, KCSE na kĩgeranio gĩa CBA arĩ kĩa arutwo a grade 6 nĩguo maingĩre junior high school. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.